Tarĩki nĩ 12 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka nĩ wa 2024. Ngakĩhoka atĩ nĩ wakĩgĩa na rũcinĩ rwega rwagĩũka tũkĩnyitane nawe kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa wiki ĩno njerũ. Ngakĩhoka atĩ nĩ ũrarĩ na weekend njega na ĩragĩkwagĩrĩra oro wega. Niĩ ndoka nĩguo ngũrehere gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro gĩkũmenyithagia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda ũkĩgariũra riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri, tũikũrũkie ũguo nginya riboti cia mathako. Nĩ maingĩ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie na ngagĩtĩĩka mũno nĩ we ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ gĩkũnjũ-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngagaikara ngĩkũmenyithagia atĩ mohoro maya maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, Facebook at Muthingi TV, YouTube at Muthingi TV, na nĩ ngĩikara gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemerekia ngetwo wa Irimũ wa Kimani. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ bũrũri nĩ ũgũthirwo igũtha inene kũrĩa mũteng'eri njorua ũrĩa wĩna rekondi ya thĩ ya mahenya ũrĩa ũĩkaine ta Kelvin Kiptum hamwe na nyabara wake Gavias Hakizimana nĩ matete mĩoyo yao mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrekĩkire hwaĩ wa ira mwena wa Eldoret. Akĩaria mũtongoria wa mahenya ma marathon thĩ ng'ima Sebastian Coe augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha makĩria kuona njorua ĩno na mbeũ njĩthĩ ĩgĩte muoyo wake mũtino-inĩ ũyũ wa barabara. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria kuona atĩ njorua ĩno ya mahenya Kiptum ĩragĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na mũthaki kana wa mahenya njorua ya mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Eliud Kipchoge mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mwena wa Paris mathako-inĩ kana mahenya-inĩ ma Paris Olympics. Na tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ endwa, bamĩrĩ na anyiti itemi othe harĩ sekta-inĩ ya mathako. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa mathomo Ezekiel Machogu nĩ akũmithĩtie wagi wa miugo mĩrũrũ makĩria mwena ũyũ wa Kisii kũrĩa ũkoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ũndũ ũmwe na ũteti ũrĩa ũtarĩ na umithio. Ezekiel Machogu nĩ akoretwo akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti kana arĩa marakĩhũra siasa mahinda-inĩ maya tũrĩ harĩ gũcũngĩrĩria ngũĩ cia gĩkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Kitu ya kushangaza ambaye mimi nasimama hapa, pengine kuna wengine wanafikiri wanajua zaidi, kuna wengine wanasema wao ni wazoefu kwa ujambazi. Mimi Machogu si jambazi, lakini kama wewe utahitaji kuheshimu wengine, kutii sheria, bila shaka Kenya ni nchi ambayo tunasema kila Mkenya lazima atii sheria. Sasa mambo ambayo yanafanyika ni vituko. One, kuna pesa ambayo serikali ndio hutoa, si ya mtu. Pesa ikitolewa ya serikali ile inakuja kwa Ministry of Education. Machogu ni kuhakikisha ya kwamba imefika katika mashule yote. Katika TVET institutions kama ile nileta hapa liatiri milioni 32 vile vile Kenya mzima iweze kufika. Itakuwa rani. Nataka niombe msamaha kwa tabia ambayo tumeonyesha kama county. Nikiwa ndio deputy wa governor, tunakuomba, tunakuuliza, Wakisii wanastahili heshima. Lakini niambie nyinyi watu wa hapa na sana sana wa Kisii, sisi pale upande wa Meru MP tumeshikana, tuko kitu moja. Hatujui mtu aliingia na chama gani, na naongea hivi kwa sababu mimi niliingia na chama ya Jubilee ambaye nilichaguliwa na Jubilee, na kazi yangu ni kuona watu wa South Imenti na watu wetu wa Meru wameenda mbele kwa maendeleo. Sisi wetu wa Kisii tuweke mambo ya siasa kando ili tulete maendeleo. Nake munini wa spika bunge-inĩ ya Senate Kathuri Murungi nĩaugĩte atĩ bunge ya Kenya Kwanza kana abunge arĩa makĩrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa Kenya Kwanza nĩmegwĩtĩkĩra rĩendekithia rĩa mĩario gatagatĩ ka mĩena yerĩ ya kĩũteti na kũnyita mbaru riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekererio nĩ bunge ici cierĩ. Nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩtarĩria ũrĩa makomishna a IEBC marĩamũragwo nĩguo kweheria ngũĩ cia gatiba gũkũ bũrũri-inĩ. Na ile kitu ya kwanza tunataka kufanya kwa bunge ni kuchambua ile report ya bipartisan committee ile iliwekwa na rais na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Na kwa hiyo report imependekeza vile IEBC itaweza kuteuliwa. IEBC number 1 commissioners wale watasimamia uchaguzi wa 2027. Na tukiwa viongozi wa Kenya Kwanza, sisi tunashukuru pia sababu pia court imesema kazi ya IEBC ile kamati ilikuwa iwekwe iendelee na kazi yake ndio tuweze kupata commissioners wale watafasimamia uchaguzi. Na kwa formula kabisa ya kuweka commissioners imewekwa vizuri, kamati imewekwa vizuri, formula ya kuweka commissioners iko. Sisi tukiwa viongozi wale wanasupport serikali ya William Ruto tutatumia haki na tuhakikishe ile mambo yote ilipendekezwa na hiyo kamati ya bipartisan committee tutafuatilia na tuhakikishe hiyo mambo imeenda vizuri. Hatutaki wakati huu tuanze kulaumiana kati ya saidi ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaomba tukae vizuri, yale mambo yaliwekwa na Kalonzo na Kimani Ichung'wah Land Committee tuweze kufuatilia ndio tuweze kuwa na uchaguzi mzuri wa 2027. Ndio tukimaliza uchaguzi kila mtu anaenda kazi yake. Kama umeshinda unaendelea na kiti, kama umeshindwa unaridhika square one na unaendelea na kazi yako ya upinzani. Nao arutwo erĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township rĩu nĩmakũrĩirwo maitho nĩ mĩeke ya kũrwo kana mweke wa kũrwo harĩ ithenya rĩa kũingĩra macukuru-inĩ ma secondary thutha wa gũkorwo makĩrĩkia mathomo mao ma mũthingi mwaka wa 2023 na nginyagia rĩu arutwo aya erĩ arĩa megĩire na marks njega cia gũkorwo makĩingĩra thukuru wa secondary nginyagia rĩu matirĩ maragĩa na ũhoti wa kũmatha mbeca cia kũmaingĩria macukuru-inĩ. Aciari a Kelvin Muimi na Titus Muli nĩ maroria ũteithio kuma andũ a wendi mwega ona kana kuma thirikari ya county gũteithĩrĩria ciana ici gũkorwo ikĩingĩra cukuru-inĩ wa secondary. Sina mtu wa kunisaidia, niko peke yangu, nafanya kazi ya kibarua na siku ya kupata mwingine ambaye hata jana nalalanga naye. Hatuna, sina bizi na mimi naishi peke yangu, mimi nasomesha peke yangu. Kwa hivyo naomba usaidizi. Haya, mtoto alipita ako na marks 292. Ameshukuliwa Rai Secondary School na nimekosa pesa ya kumpeleka. Amefanya class 8 na nimekosa pesa ya kumpeleka shule. Alikuwa amechukuliwa Kitui St. Peters. Sasa nilikuwa naomba usaidizi kwa serikali, kama mtu yeyote yule ako na roho ya kusaidia, anisaidie huyu kijana wangu aende shule. Ninaomba serikali yetu ya Kenya, serikali kuu na serikali za kaunti sikaweze kutoa ufadhili kwa jamii yangu iko hapa, naona inaning'inia, naona inapotea, sababu wale wanaomaliza shule kama watoto wawili niko naye hapa wamemaliza class 8 na sasa hivi wamekosa nauli ya kwenda. Tumejaribu tuwezalo, tuone kama tutapata usaidizi ili nione kama hiyo nyota ya watoto inaweza kutimia. Mbali tunaangukia patupu. Nimekosa school fees, wazazi wangu hawana uwezo wa kunipeleka shule. Kwa naomba mtu yeyote ama serikali anaweza nipeleka shule, kama anaweza nisaidia nisome, nikuwe mtu wa maana katika familia na hata katika nchi yetu ya Kenya. Pita, lakini naomba mkaweze kunisaidia katika masomo yangu. Nakuomba serikali ama mtu yeyote mkanisaidia kwa masomo. Mamangu kazi yake ni kubahatisha. Niliitwa Ikuso huko area Kai Secondary School. Kwa hivyo mtu yeyote anaomba akaweze kunipeleka shule. Rĩu tũingĩre kũrĩ kaunti ya Bungoma kũrĩa atwarithia a bodaboda rĩu nĩmaikĩtie mĩkana mĩrũrĩ kũrĩ thirikari nene kana thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga atĩ nĩ yagĩte kũhingia ciĩranĩro ciao. Mambĩrĩirio nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩmerĩra kĩa Boda Care, mũbango ũrĩa watanyĩte gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria rĩrĩ mĩtino mĩingĩ ĩragĩthiĩ na mbere ĩkorete atwarithia aya a bodaboda. Makĩaria marĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrakĩmanyitithania harĩa hamwe na gũka hamwe na gũtarĩria mathĩna marĩa marakigerera, atwarithia aya a bodaboda maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩatigĩte gũthikĩrĩria makaya ma hasla. Na leo nataka nishukuru wa bodaboda wote wa Bungoma County kwa kushirikiana ili tutembee kama timu moja hapa Bungoma County. Na mimi kama chama na Bungoma County, kuna vitu yenye tumeelewana na mambo ya na County Commissioner na mambo ya security. Kuna sehemu zingine watu wetu wanauawa kama aswa wanapotapota na watu na vijana wengine wanauawa hapa town, na hii mambo ya insecurity imekuwa ilikuwa imepungua na sasa ilikuwa imeenda juu. Hawa bodaboda hawajakuwa na wamekuwa na changamoto, uchumi tunajua inasumbua. Tumekuja tukaelewana, ofisi zetu ziko wazi. Kiloni unajua ni individual, hatuwezi zungumza kwa jumla, lakini tumesema tuko na maofisa wa kutosha. Namba za simu ziko wazi, wateja wetu wakuje watukaribie kwa ofisi tuweze kujadiliana, tuweze kuelewana. Tuko na options zile ziko available, tunaweza restructure loan, tunaweza songesha mbele, lakini yote inawezekana kwa mazungumzo. Kwa hivyo tumeamua tukaelewana, wakaribishwe, wako wazi, ofisi ziko wazi kwao, wakuje tujadiliane, tuone vile tunasaidiana. Na kule bado hatujarekebisha tunahitaji. Na tugithie na mbere ni ati arutwo aria makiri na mawathe guku bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũcanjamũka thutha wa thirikari kwĩranĩra kũmateithĩrĩria harĩ kuona mĩeke ya mawĩra, kuona atĩ nĩ ĩrathundũrirwo mathomo merũ ya kũmathomithia harĩ kũruta wĩra nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria. Kũringana na Alex Kayulu na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru wa arĩa marĩ na mawathe ya Machakos Technical Institute, yugĩte atĩ mũbango ũyũ mwerũ wa thirikari kũrĩ arutwo arĩa mena mawatho nĩ ũkũmateithĩrĩra harĩ kũmegacĩrithia na kũmethera mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Our aim as an institution is not to train job seekers. We aim to train youth who can employ themselves or create employment and at the same time employ others, even other youth with who are able-bodied. So this is a great opportunity to diversify their opportunities for employability, and it is really helping us to complete the journey towards digital inclusion. I want to call our youth here to take up the space in digital access, to be able to earn an income and become independent. Generally, what we are looking for is equipping our youth with the kits. That is the computers that you can see here. They have been given the computers, the software, and the content that is within those computers, and now they are using the internet to access more content. Now the next level that we are taking up is mentorship. We have to mentor them within the digital space. We have to mentor them within the employability space. We have to mentor them within the business space so that they can participate equally like any other youth in the society. As we always say, technology is the game changer. It is the equalizer of opportunities, and that is what we have witnessed here. Thank you. Today being the last day, we've been doing on transcription, content writing, as well as data entry. So maybe one of the challenges I have had as a trainer is that sometimes trainees are overambitious. Maybe wanafikiria ni kufinya the dollar na inatoka tu. But we counter that with letting them know that they need to be a bit patient with the whole process. It takes some time. It takes some hard work. From Monday, for a week now, today we have been trained about Upwork, how we can search for jobs online. This training will help me to get some money, which will help me to pay for my school fees, help my parents to pay my school fee. Tumekuwa tukifunzwa about online working platforms, different platforms. Nakio kiama kia arimũ kia KUPPET gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩreganĩte na mũbango mwerũ wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kwendekithia aciari gũkoragwo makĩrĩha bithi na njĩra ya eCitizen. Mũtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Akelo Misori akiũria thirikari kũhe gĩtĩo itua rĩa igoti rĩa kwamba kũrũgamia mũtaratara ũyũ mwerũ na gwĩtĩkĩra mũingĩ kũheana mawoni wao rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa eCitizen. We are asking government to guarantee that they will respect and obey the court orders in relation to the eCitizen platform, to give room for, among others, clear public participation and legislation and policy framework that will ensure that we do not have issues. Maũndũ mamwe ma marĩa tũkwenda kwĩra thirikari marĩa tũkwaragia ũmũthĩ, wa mbere nĩ ũhoro wa kũrĩha fees tũkĩhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu nĩguo wetwo eCitizen. Nĩ tũramenya nĩ kũrarutirwo court order na tũkũria thirikari ĩno twathurire tũmĩendete mũno ĩhote gũtĩa watho ũcio ũrarũgamirie. Tũtirabingana na ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, no tondũ nĩ tũĩ cukuru ũrĩa ikoretwo ciĩna mathĩna, tondũ ta rĩu ona capitation ya last year ndĩrĩ yatũmwo, ya mwaka ũyũ maratũmĩirwo 50% cia first term, gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩtirĩ kĩroka na term ĩkirie gũkinya gũthiĩ mid term. Wa kerĩ, kũrĩ aciari matahotaga gũkorwo na mbeca, moyaga indo ciao ta ng'ombe magatwara, makoya mbembe ikarĩo nĩ arutwo kana waru kana o kĩrĩa gĩkũraga area icio, na indo icio itingĩhota gũconvertwo na mũtambo ũyũ mwerũ wa eCitizen. Koguo no hakorwo harĩ ũndũ mũritũ mũno kũrĩ aciari arĩa matehotete, ona amwe matirĩ nginya na thimũ ingĩhota gũtũma fees ĩno. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kamweke ga gũikĩria. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ũmwe wa Mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today. Because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV. Gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'eri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tũkagĩa gĩikaro tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Indo ndĩ bundi nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30. Nĩtwagĩcokereria ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũingĩre iharo. Homeboys nĩ maregwatĩire ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na imwana cia timu ya KCB ambatano-inĩ cia rigi nene ya FKF ikereka-inĩ rĩa 21. Bao cia imwana cia Patrick Odhiambo irabungirwo nĩ Hilary Otieno na Eston Omengo ndagĩka-inĩ cia 47 na ya 72 nayo ya KCB iragĩbungwo nĩ Derrick Otanga ndagĩka-inĩ ya 52. You saw it, we played well, although we started badly. But in run of play, we managed to score and also missed some chances. But the second half, we became more composed and more at least we played as a team. After learning how Saban is playing, they have very new players. So we didn't know them well first half, but second half we saw how they are playing, then we changed the way we will approach them. And the players listened to what I told them. So we managed to score goals. Very good. It's nice for us. Everybody expects to win, so I expect the same. Although it's not easy, but I expect the same. You saw it, we played well, although we started badly. Na bao cia Frank Kisi na Sebastian Hala na gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ nĩcio iraheire imwana cia timu ya Ivory Coast mweke wa gũtigwo na ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa AFCON. Hwaĩ wa ira ũhotani ũyũ nĩ wa gatatũ harĩ timu ya bũrũri ũyũ, ya mbere makĩhota mwaka wa 1992 na ya kerĩ harĩ mwaka wa 2015. Ũguo nĩguo maũndũ marakĩhanaga mbĩtĩka-inĩ cia AFCON. Ndikĩũĩ we ũranyitaga mbaru timu kuma bũrũri-inĩ ũrĩkũ harĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia AFCON. Na mũrawi witũ, hau nĩho ngwĩkĩra gaturumo gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩkũnjĩro gĩkĩ nginyagia rĩu. Ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ arĩa twakĩnyitanĩra nao nenda cia ũkinyanĩria, arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook. Ngatho cia mwanya makĩria kũrĩ arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ mwena wa studio, arĩa magĩtigĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ magĩgũkinyĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Ngũririkania atĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 oro nginyagia thaa 3, nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ ngĩkũmenyithia rĩu marĩa tũgũkorwo tũkĩharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. No gwa kahinda gaka, njĩtĩkĩrie niĩ ngorwo ngĩkinyia hau. Njĩtĩkaga Wairimũ wa Kĩmani, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega.